Aikari a Kamahuha Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria ũthũku wa barabara gĩcigo-inĩ kĩu. Oho nĩ morotete MCA wao John Njoroge ũrĩa moigĩte nĩwe kĩremithia kĩnene kĩa ũthii wa na mbere makĩria waki-inĩ wa barabara na ningĩ makamuorotera gũthũka gwa barabara ya Kamahuha Sabasaba. Tũroria atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ andũ aitũ matonaga nĩ tũbatarĩte gũthondekerwo barabara na tũthondekerwo barabara wega? Matongoretio nĩ chairman wa bodaboda John Ndung'u, aikari acio moigĩte MCA wao arikire gũthondeka barabara atekũria woni wao, ũguo mabata mao ti marũmbũiye. Barabara nĩ tũrĩmagĩrwo, tũkarĩmĩrwo barabara ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tũtakoncotetwo, ciarĩmwo cirarĩ njega ikarĩmwo igathũka na makĩria. Tarĩu barabara ĩno yarĩ njega biũ biũ, no yoka yarĩmwo thĩna ũratuĩka thĩna na thĩna na thĩna. Ona makĩrũrũnganaga kuonania makaya mao, oho nĩmahete atongoria ao mũkana atĩ matikametĩkĩrie kũhũthĩra barabara icio hĩndĩ ya kambĩini, makiuga nĩmanogetio nĩ maheni ma ateti acio na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kahĩndĩ merũka. Tworia atongoria aitũ nĩkĩ maĩ nĩkĩ maramu, makoiga o ti concerned na ũndũ ũcio. MCA nĩ oigĩte ũguo, we tiwe ndahusika na wĩra ũcio wa barabara. MP nake akoiga nake mbia nĩ cirathirire. Andũ aitũ tũrĩ a gũkũ Kamauha. Mũrũrũngano ũyũ ũkĩte ciumia igĩrĩ thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo kũrugũria mũtaratara wa gũthondeka barabara thĩinĩ wa kaunti ĩ yothe ũrĩa ũkũhũthĩra ciringi birioni ĩmwe. O wodi ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra kĩragita kĩmwe, kamori na rori ithatũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Ken wa Kũraya.